Ndagä muno makiria ngakihoka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ndi rucini rungi rwega ngakihoka no ragithie na mbere na kwirorera tafarira iria turathi na mbere tukuhariririe guku kwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ritu riakwa ni Muiruri John mona muthenya ungi mwega tafarira ni Gikuyu gwatherũka na rucini gikonde kiri haha tukiri nawe niguo tugaikorwo tukimenya hihi atongoria makiruta wira na njira ihana atia hihi nake Wanjikũ arakirutirwo wira na njira ihana atia na ngaikorwo ngikinyita ageni aria magikorwo magitucerera atongoria ataramu mwanya mwanya tugaikorwo tukimenya wira uria magikoretwo makiruta na wira uria makoragwo makirutira muingi na ningi muno makiria tugakorwo tukiarĩrĩria maundu matiganĩte megie utongoria oro ndumwe na uteti no ndũzikana Gikuyu TV no turagithie na mbere na kunengereria mbeca niguo tutigire ati thiini wa muhuko waku gukire na kindu uria ubatie gukorwo ugikana gutuma ritwa Gikuyu TV utume kuri 4045 na utigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukina ciringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio gwakahinda gaka turakeneana nuthu milioni tigire ati no wakorwo ugika uguo niguo nayo ukorwo na kamweke kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanira tukiri thiini wa mukao wa Sagas niguo turakorwo tukimemerekia imwe kwa imwe rucini rwa muthi tukinyitanira na mugeni uria tukinake rucini rwa muthi niguo tukorwo tugikomenyithia uria bururi uragithie na mbere mheshimiwa kwanate tina uri Muiruri we sawa sawa kabisa thengio muno no waroka tene eni ndakwira uketene gwiciria wirekagiria nawe tene niguo eni reke tukumenye niguo tukorwo tugithie na mbere Muiruri wa Gikuyu TV uyu ni Mugo wa Maina kuma mwena wa Kasarani nikuo turutagira biashara niguo anokuo tukihuragira uteti uyu okay ku nikuo wikaraga ku nikuo utwarithagia maundu maku na mbere maundu megie biashara maundu megie uteti maguteithia Wanjikũ maundu macio mothe kabisa na nurakiona bururi uria ugithiite na mbere nuragikorwo gitarwo kiu nikio kiuria ndiakiuria andu kiumia iki giothe ndiakimenya hena andu amwe mukora kirikana matitaritwo wende yake menya no ikorwo kinyita baru maundu maya mothe no ikorwo gitarwo hamwe na family yaku rondu mwe na andu anakuria mwena wa Kasarani John mo ni turatarirwo niguo ni ari process yari njega muno niguo thikani na mitwarithirie na mbere okay na udurari mwega muno taru ni njui ni ndionaga ni bare ingi ni bakwa mwe niguo mundu akorwo atarikuo ni maroka magatiga namba niguo matiga namba ya thimu ugo kahura thimu yo nigetha ugo gatarwo wanyita ugo ni andu marenda ku make sure andu othe ni mekate ni mantarwo ni maigira thiini wa record ya thirikari ningi ona andu re mantarwo ni gucoka ni kumucokeria ngatho ni wega tondu ni turamenya andu re mothe mantarwo thiini wa Kasarani hindi yo ingi tugakona thina wa mbeca mbeca ndukagairwo mbeca iria ciganĩire na nigetha tuhote gutwarithia Kasarani na mbere ona Kenya yothe haria yothe murantarirwo ni thengio muno tondu ni muthina thama kuria muikaraga mugathi gutarirwo gicagi ni murekire undu wa bata muno tondu kuwikaraga kuu ni kubatie gutarirwo tondu nikuo ungiteithikira nema don nguririkana amwe atongoria makiuga ati andu aria makiri thiini wa matauni ni wega makorwo makiinuka thiini wa micii yao niguo mathi magatarirwo kuo gwiciria ni mahithia manene muno wakinjira mundu agirwo gukorwo agitarirwo haria aragikara niguo uteithio wagikorwo wa thirikari ni wagikorwo ukionekana ri uteithio wagikorwo ukiumira oro hau wakorwo ukiumira haria uri tondu ndigwiciria gikorwo utari wikaraga for example ikaraga ringi ta Ruisabu niguo diku expect ukauma Ruisabu na ciana ciaku cikorwo cithomagira Ruisabu ugathi kuhoya basari kuria Naikuru niguo o kuria gwitu thufukia kuria kwa nyuthu thufukia nona riu hau ti hega ni uguo andu ni kuhingicwo marahingicagwo no andu gwiciana maharia raicire niguo okay na thiini wa ceceni ya Gikuyu TV tukiri mwena wa Kasarani kuria tukiri thiini wa mukawa wa Sagas guku niguo turamemerekeria imwe kwa imwe tukina mheshimiwa Mugo wa Maina ugikorwo na kiuria no ndeo ukorwo ukimuikiria no ugikorwo gituma kiuria gaku kuera kifungo mugwanja 2-1-8-9 kifungo 3-1-1 muthenya wa Juma mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi akiri kuria mwena wa Naikuru ni agikinyite ngina kuria mwena wa Gwitu mwena wa Thufukia na akiuga riu wakahinda gaka uteti ndwagiriire ona gwiciria ukita mutongoria gwa kahinda gaka ni mutongoria oro wothe akorwo akirutira
Wanjikũ wĩra hihi kũringana nayo hana ta mũtongoria rĩendekithia rĩaku ũkĩnyita mbaru kana ũkĩregana na mĩario ĩno ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ rĩrĩkũ? Ndĩraigua auga kaũndũ kau na gũcokia thutha hanini nĩguo thĩinĩ wa mathiko ma mũndũ ũgwĩtwo Ndemethio nĩ ũkũririkana mũthuri ũgwĩtwo Kabogo nĩguo mũthuri tũhete gĩtĩo mũno ũgwĩtwo William Kabogo nĩ ũrĩa warĩ gavana wa mbere gavana Mũhagũre wa Kiambu nĩguo nĩ gavana tũmwĩta gavana Mũhagũre nĩguo nĩ gavana Mũhagũre wa Kiambu no aiguire agĩthitanga mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria mbere ya mũtongoria wa bũrũri tũkĩe nĩ kũmũthitanga mena athitanga mũnene wa bũrũri mena the former prime minister mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ũkũigua mĩario ĩrĩa akiuga rĩu we nĩ oĩ harĩ andũ erĩ na andũ aya erĩ nĩo marahũra siasa na akiuga andũ acio no mangĩhota kũhoreria temperature ya siasa thĩinĩ wa Kenya wanyita no rĩu rĩ ũrĩa deputy president eteteire tugĩte kwariaririe ma akimwĩra ma akiuga akĩregana na ũhoro wa siasa gũtirĩ siasa marahũra no anga hihi andũ arĩa makorwo mamũrũmĩrĩire na gũkũ makorwo makĩhũra siasa no we akorwo agĩka atĩa we akoragwo agĩsupport president thĩinĩ wa maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩka na akiuga we nĩ oire Bible na akĩhĩta na akiuga no nginya support president angĩona handũ hagĩthiĩ ũru akose kũrekebisha tondũ nĩamĩa mĩaka ĩtano yathira andũ makamũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa mwĩkire the big four agenda rĩ nĩ atĩa mwĩkĩte anyita beside politics na beside maũndũ marĩa mangĩ nĩ amenya atĩrĩrĩ he maũndũ marĩa mereire Wanjikũ he maũndũ marĩa mereire Wanjikũ na maũndũ macio gwĩkinya hĩndĩ ĩyo no nginya magakorwo makĩte no nginya magakorwo mahingĩte ũguo rĩ nĩ ndĩraiguire auga andũ matige siasa no nani ngũmwĩra kaũndũ kanini na nĩ kwagĩrĩire ithuothe ti siasa tũrahũra o ta ũrĩa augire mbere ya mũnene wa bũrũri atĩ ti siasa ĩyo arahũra ona ithuĩ ti siasa tũrahũra kĩrĩa tũreka nĩ rĩrĩ nĩ kwĩelimisha Wanjikũ reke Wanjikũ akorwo akĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ nĩwakĩrora maũndũ marĩa marario thĩinĩ wa ona mũgwathio function kũrario ũhoro wa punguza mzigo kana BBI icio nĩ icio iria cirakorwo cikĩarĩrĩrio ona handũ hothe hathio gwathio harambĩ either gũkĩarĩrio ũhoro wa birioni arehagwo ya mũndũ athiĩ harambĩ ndakarutage makĩria ya ngiri igana rĩmwe nona so those are the only thing indo iria cirario nĩ indo iria ciĩ current affairs na nĩ indo iria Wanjikũ arabatara kũigua gũtirĩ siasa ireka atĩa gũtirĩ siasa irahũrwo no ngona ndara makwa mabuatĩte deputy president gũthiĩ kũhingũra gũthiĩ events icio kaingĩ rĩu tarĩ rũrarĩ kũrĩa mwena wa Kamba ona he project mathiaga kũhingũra ona ateti arĩa makorwo maumĩte deputy president na thutha rĩ tete mathiaga kũhũra siasa aca mathiaga kuona projects iria irekwo mwena ũngĩ nĩgetha nake agĩe na idea andũ agwake rĩ kana hihi no magĩe na kĩ na alternative solution ya mathĩna mao na ũkiuga andũ arĩa makoretwo magĩbuata mũtongoria wa bũrũri kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ tũrakĩona hakĩrĩ na kĩama kĩraikana ta Inua Mama na kĩgĩgetwo Embrace na ningĩ hau kabere-inĩ nĩ hakĩrĩ na kĩama gĩa Tanga na Kĩeleweke hihi ũyũ ta ũteti ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũyũ wothe nĩ ũteti ngĩrora twanjĩrĩirie na ũhoro wa Tanga nĩguo na ũhoro wa Tanga actually Tanga ndĩarĩ Tanga nĩguo wanyita nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte the deputy president athiĩte kũrĩa mwena wa Kiambu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na issues thĩinĩ wa gatagatĩ wa governor na women rep wa Kiambu na nĩ ũkũririkana akiuga deputy president akiuga mbere ya president we nĩwe president aratũma agathiĩ akanyorosha kũrĩa kũreka atĩa kũrĩa maũndũ matarathiĩ wega ũguo rĩ hau nĩho hĩndĩ ĩrĩa nake president okĩraugire atĩrĩrĩ nĩngũtũma mũnini wakwa athiĩ Tanga kila mahali akĩhingũra project iria ciĩkĩte atĩa na akĩrora project iria ciothe manjĩrĩirie kana project nĩ irathiĩ na mbere kiugo Tanga kĩaumire kanua-inĩ ga president gĩtiaumire kanua-inĩ kĩa deputy president wanyita na kĩatuĩka nĩ Tanga
the movement here yaje hau ya guthia kurora project ya tukini taga so kuri politicians man money tari kido tari political makiaje gwika atia and then it started hitting to do the same case magithia go ni kwajirigia kwa horo wa siasa cia tori nona siasa cia tori actually deputy president ya wajiria kwa horo wa tori no athia events andu makona tade athie for example kurora me nyam projects chere athi na mbere ukaigwa ateti aria mokira kwaria ndio maja kuga deputy president tuko nyuma yako 2022 nona ndio igituika tari karuibo everybody wants to align himself mundu wothe enda kuya align kurigana mwana uria marona niki mwana uria muritu wanyita ugo niguo horo wa tagataga waumire riu nigetha horo iria wathire wa tagataga wanyita few the president had to no ginya magecirie horo wake wa gutim this movement the movement ina yathi na mbere uguo ri gutiriko kwina maundu maingi the big four agendas no cia gutuika achieved no cia gutuika achieved kwiko kwina political temperature iri iguru muno so niguo kiereke na yokire kiereke na yokire kugeria gutim gutim tagataga no anyita because dengo dance everybody was trying to align himself or herself when uri arona niguo gwikate kiereke yokana ni o mageria kurwa na tagataga ici unaona na nikio igure ugicoka gugituika tagataga na kiereke hizo vitu ziishe anyita shitire yona ndoigua itwa tagataga kiereke na gene giathire naona ndio kuroka timu Wanjiku eno ni atongoria atumia kwa timu Wanjiku ile atongoria no Moses Kuria na Sonko na ndiona magavana maigita marorete muno ucio wa timu Wanjiku official orenda kudia hindi yogi timu Wanjiku ni cartel anyita ni cartel marenda go present interest ciao ni interest ciao mana preserve anyita uguo tondu ndigwiciria atiriri kai movement cio o muthenya marathiaga uguo na ni andu merandikwa mishana thikari ya marahuthira mbeca iriku nona acia Sonko ni mbeca cia county mahuthira Moses Kuria nake ni atwe ni mbeca iriku arahuthira cia gutinda agithondeka ifensi ici cia guthiururuka Kenya ngima so ni matwire ni ku mbeca ici irauma. This is the corruption of the highest degrees ndogeta ucio ni uhoro wagire kwa address no muriko wega ena kio kema gike kana murengo wa Inua Mama na neno ege Embrace riu kago tukaga kuroneka arume maremo still the team ni atagataga kuroneka na tatanga na kieleke ta ciathira no atongoria atumia mauga atiriri tondu group ici igire ni ciathira reke na ithu tukirie citu ngoda atiriri thini wa ino tagataga na kieleke ciana ta cia cool down ri ambitions iri na team ici igire no ginya ithi na mbere tondu bro mbere kenda kuria atiri siasa drive go nikiru gitagwo self interest na self interest cia leaders ri no ginya ithi na mbere no ginya atumia nao make line meda ku line tuko twi mwena uriku ni mwena uriku tuko tugifuata na nikirona ukiumira ino Inua Mama ucia Inua Mama ino roka imwe wa tagataga yani ni ta branch ya tagataga Inua Mama na waro na ino ge team Embrace na ino ni yari akiereweke andu ria makwa mathini wa kiereweke ni omokire magithondeka team Embrace anyita ni mathondeke team Embrace na ni uko na ginya ndia mari kuria Murang'a kuriga mari kuria Murang'a magavana sa iguru all those people ni mari team Embrace na ni mari akiereweke ni makome na bemo kuhura tagataga so the same thing ya Inua Mama na irokire gukab team Embrace wanyita iroke ga form nigetha ihote kuhura team Embrace but ciothe ni political na matiko tuhenia ciothe ni political ni uteti na ciothe ira form nigetha mundu ekete ayurie nda yake mayurie matumbo ma no kuria maenda kuria and then maenda kukia favor kuri mundu rigi marona hino ekete no mateithia haria mangiteithikira ni kuonania ciama ici ciere kana group ici ciere Inua Mama na Embrace regina wakiona cirako cigiokanirira thini wa micemano kuigwa giki kiamenereria giki mararongoreria oteti kana thini wa githurano kia mwaka wa 2022 actually on uteti na
uteti uyu ri uteti wothe ona kiria andu maothe makoma magitetari ni mari haria maroreirie anyita ni haria othe mutiri mutana candidate wake othe kuna hena candidate ria moi twathondeka kinyamu giki so that we support someone anyita twathondeka nigetha tuka support tukage na bargaining power anyita tukage na bargaining power ya gukorwo twi thirikari-ini kana gukorwo tukiuga thiini wa bo ani matagi kome thiini ma ngoma ri opposition-ini nigetha magikome na kaundu haria opposition-ini magakome na kauge kana hihi you see this one makiform ona thirikari ngiformwo ni ngota gwetha andu aria iguheki igwetwo mawira kuu thiini andu aria marakorwo mari voko nigetha magikie na thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatherokana ni rucini rungi rwega tukiri na mheshimiwa Mugo wa Maina kuma kuria mwena wa Kasarani nwe tukiri nake rucini rwa muthe ogikorwo na kiuria nwe gukorwo gituma kiuria gia kukugera kibugo 7-2-1-8 kibugo 3-1 na twagathambe na ukuririkania ati ni wega ukorwo ugiuthia andu Zika na Gikuyu TV niguo ukorwo ukiri muhotaniri ni andu ingi muno makiria makoretwo makihotanira mbeca iria twagithie na mbere na gikuneana na riu gwa kahinda gaka turakineana nuthu milioni tigira ati no wakorwo gituma ritwa Gikuyu TV utume kuri 4045 na utigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukina ciringi 10 ni amu ciringi 10 no cio urakorwo ugitinio no korwo ugituma kana ugithwa maita maingi muthenya umwe maita ota maria ukenda gukorwo ugithaka ugitinagio o ciringi 10 nawe ukenda kamwe kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanira reke twambe tuthie break gwa kahinda kanini tugicoke kuri studio tukiigwe ndomeri 2-3 guo cia wonjoria tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri koguo ndukae guthie kuraya.